Thutha wa kiumia kimwe kia meharĩrĩria ma gũtigĩrĩra igongona rĩa kwĩhĩtithia President wa gatano wa Kenya na mũnini wake rĩu nĩ marĩkĩrĩire kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kaunti ya Nairobi. Maobitha a mbirarũ a honge cia thĩ nyũmũ rĩera-inĩ na maĩ-inĩ nĩ matirihĩte ũrĩa makoretwo magĩka o mũthenya kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Gĩtĩ kĩrĩa President Mũthure agaikarĩra na ciageni nĩ ibangĩtwo, kĩharo gĩgatherio, thingo-inĩ gũgekĩrwo TV kũrĩ arĩa matakahota gũkinya maitho kũrĩ William Ruto na mũnini wake makĩhĩtithio. The Assumption of Office Committee has been able to marshal this scale of preparedness within 7 days, and we are hopeful that we will have a very colorful ceremony tomorrow. Mamwe ma maũndũ marĩa matanyĩtwo gũkanekĩka nĩ gũcurũria bendera ya President ũrĩa ũrehera ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ya rangi wa navy blue na agatwarĩrwo harĩa agakorwo aikarĩte, nayo bendera ya President William Ruto hĩndĩ ĩno ĩgakorwo ĩkĩambatio. Mbirarũ cionanĩtie mũhano ũyũ na bendera yacio. Shangilie Mheshimiwa Rais kwa makofi anapopokea bendera hii na kuweza kutamatisha. Gari ĩrĩa ĩgakorwo ĩkuĩte President Uhuru ĩkarutwo bendera igĩrĩ cia mwena akinya, na ihinda-inĩ rĩa sekondi nini mbirarũ ciĩkĩre bendera igĩrĩ cia President mwerũ. President Uhuru agathiũrũrũka mbirarũ ĩrĩ njĩra ya kũnyita ũgeni President mwerũ, no we gũtirĩ igongona agatabanĩrio amu nĩ atigĩte gũtuĩka mũnene wa mbirarũ. Haha niho President Mũthure akĩhĩtithĩrio nĩ registrar wa igoti mĩhang'o ĩrĩa ĩgatongorio mbere ya mũcirithania mũnene Martha Koome, na mbirarũ ikamba kũhe igoti mweke wa kwĩhĩtithia atongoria aya mbere ya cioete mwaro wa gũtwarithia mbere igongona. William Samoei Mathaa ma rũcinĩ President ũrĩa ũrehera nĩ akaneo rũhiũ rwa njora nĩ mbirarũ anengere President mwerũ ĩrĩ njĩra ya kũmũtigĩra wathani. Indo ingĩ iria President mwerũ akaneo nĩ gatiba ya bũrũri ĩrĩa ĩkamũtongoria gũtungatĩra bũrũri. Akenya 60,000 nĩo merĩgĩrĩirwo gũkorwo thĩinĩ wa kĩharo gĩa Kasarani na angĩ 20,000 nja. Ĩndĩ ũrĩa ũgakorwo thĩinĩ na nja agatũngio mwago ũyũ wothe hakuhĩ na ithimi ciganaine. Like we said on Saturday, we are expecting 60,000 people here. The 60,000 people require no invitation cards. It's open to the public. However, at the main dais, like I said, we have 2,500 slots that we will be inviting the VIPs. Like I said again, we are expecting a lot of VVIPs, in excess now of 20 heads of states from across Africa. Aini a nyĩmbo ngũrani na athaki a mĩthako ya ngerekano nĩ matanyĩtwo gũkanacanjamũra arĩa magekinya igongona-inĩ rĩrĩ na makoretwo makĩnora ũgemu ũrĩa merĩgĩrĩirwo kũrehe igongona-inĩ rĩrĩ. Mũthenya ũrĩa Kenya makoretwo metereire wa kwĩhĩtithio wa President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩ ũkinyanĩire, kũrĩa atunyiti itemi othe matigĩrĩire meharĩrĩria ma igongona rĩrĩ nĩ makinya mũthia. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.